thina trending yakwa ni yagikinya mwico ndirenda gutire ringi ciumi icio numitwo ni njiganu uguo ndirekaga ngikohe mundu ungi ungihota gwika tiri na thina no ndu ucio no ndagutigira Ngai thio hena nie biu thie uge maria mothe ukwenda kuga we nowe waiguaga ndeto iria ndaragia we nowe waiguaga maundu maria ndaragia na aciari akwa we nowe waiguire maundu maria ndaririe na andu aitu gitondo ndagutwite murata ndieciragia no nyume ruo-ini wa irimu coke unjukie ruo-ini rungi atire na thina nie eci ni atumirwo mbeca ni umuthi ndatinda horetie thimu eci atumirwo mbeca ageria kunyita remo ahurira mwanake wake witagwo Ngugi amwira njoe thimu anjira ni ndatumirwo mbeca ciaku ndamwira nie eci thaici uguo ndingihota kurutira Santiba wira na ngikonia gutumira mbeca ciakwa mucokerie anjira ndimucokerie mbeca ndamwira nie ndirenda wira wake no mwire ndirenda wira wake acokie mbeca icio tiga kuhuthira njira ndaihu mbeca ni njugire cicokio undu natakia thimu ni kuonete Santiba ni akugeragia kuhurira no nie ndatinda muteja ni nguhoragia thimu yakwa tondu wa ikinya irumiria ndirarumbu nie ndire na thina nawe wa irimu uguo rekondete gutiri undu ungi rivasika na gutwike wa muraya ndekire akwa ni ndirarumanire gutiri undu ungi rivasika na gutwike ni ndinarumana no ndagutigira Ngai ni njui ni kuri kundu njitanaga na ngetiko ni njui ni kuri kundu thaithanaga na ngaiguo angikorwo hena mundu hau ndirahitiirie ta fans yakwa ihinda riu mwanyitirira Ngai amurathime ni gutiri handu ndiraririe uhoro uru wa mafansi makwa na ni mwendire ndaingira online ngamwaruma ndire nda post kindu ya kumucinura ona hari wanja angikoni aranjigua ndahoya murekera nie ni unyitiriire na thengio ni hau uranyitiriire angikoni nguhitiirie ndekera ona kina Esther ari othe ona korwo mutigwete tondu rama-ini icio ireru ndahoya mundekere ni ati handu ndiri ndarugama Ngai gamutindeithĩtie ndire nda address Ngai gati hatire handu munyitiriire gutire handu njugete ti ndirabatara guteithio wanyu iyo yari miario itu na family itu ndiari kinya social media ndiari hutie wanja video icio ni ithatu ndikana igire kana ithatu irekereirio na ni cia ndeto tofauti korwo ni video imwe arekereirie raria a whole story ni ngiraereweka no ni gutinia tinitie koguo ni kuonania o thimu ndaharia nayo ni arekondaga na ni gukionania kiri na recording nyingi muno tondu muthenya ucio wakwa wari wakwaria na thimu tondu kwari Saturday na event yari ya Sunday ndire na thina ni arekereria maria mothe kurekereria kurumanwo ni njui ni kuri Ngai onagira mundu kihoto ni njui ni kuri Ngai ororaga ngoro ya mundu no nyoneke itari mwega ndirarumirwo ciugo muno no ni njui ni kuri Ngai urihaga mundu ani njui ni kuri Ngai onagira mundu kihoto no njage kuonerwo kihoto ni ndarumwo irumi no itari ndarumwo ndaririo ciugo na itari ndaririo na gutire mundu ndiragwetete hau gutire mafansi makwa ndiramugwetete hau gutire handu ndire ndoka nga post Ngai gamutinyitirire gutire handu ndire ndoka nga post Ngai ndirabatara guteithio wanyu ndaima igongona ndirathondekithire nginya ga post ga kumucokeria ngatho na ngiga post tondu ndiari na thina no ngikorwo kurari guthii uguo he maundu matangirivasika
he maundu matangicokio thutha okorwo guo niguo kurari guikare eke wagidi wa Ngai uhinge no ni njui Ngai ni atagira mundu kihoto ndire mwega ndirarumirwo muno okorwo guo niguo kurari guikare eke wagidi wa Ngai uhinge no ni njui Ngai ni atagira mundu kihoto ndire mwega ndirarumirwo muno Njerirwo ciugo nyingi muno he mundu nyandikire message ndaihu muno ona ndirathoma WhatsApp ni ngira message ni yakwa na njira ciugo nginya imwe cia ndithi itarabatie kwirwo anu maginya na ciana ciakwa itarabatie kurumwo na ciana ciakwa no gutiri undu nguga ndinoka haha gwitetera ati nigetha njiguirwo ta undu uria wiho ni ati Ngai angiona ni wega uguo ndirekaga oko ni urakinyire mwisho ni onere mundu ungi kihoto nake athie na mbere na uria ndirekaga na ngiona ni wega anjethere kihoto kingi gia gwika undu ni anjikire tu ritwa riake rigocwo ndino undu ungi ngumwira murarie thayo ni atie kundragi eci drama-ini ici pesa ni njugire cicokio ndiracienda aiga ati bitterness yakwa ni tondu ndokire igongona ni andu aria mari kuu ona ndiamenyaga mundu ukire no tokire actually ndiamenyire tondu mari andu aingi na nikio ngicokia ngatho ndiracokeirie mundu wothe ngatho tondu ndingicagura uyu njuge no tondu nginya aria mari nja bado no mokire igongona riakwa ona aria metikirie guikara marugamite bado mari igongona-ini riakwa nie ndiarakaria ni santiba kwa guka igongona riakwa tondu Ngai ni andunganire na ndamwitire na Saturday na ni understandire to nginya ndimwite na Saturday no ke na Sunday na ndirari willing kurutithania wira nake na nikio ndamwirire twe video twina almost itari na bara nake na itari na thina nake no angikoo ni mubango wariho ndaigua ndicore muno yari uria kwenda kwaria na iga wenda renda guturendi ni athia numithie biu turendi maundu maya mothe no marikinya mwico niguo niguo maundu matriza ni megukinya mwisho na mundu akue mutharaba wake irimu korwo ni ahitirie akue mutharaba wake Triza ko ni ahitirie akue mutharaba wake kuria ni ihititie na ningwe mutharaba wakwa tondu ndungiuma irumini na kurumithia andu aria angi ati we tuike ni wethara irumini chendo wafungulie comments kidogo ndio nataka kwendi live tona mukiruma Triza mukiuga Triza tifufu ati no ahote kweyaria na nima ni ukweli sio bubu anaweza kajiongea that's why hata kama ako at the lowest point nikamwambia akuje amalize hii vita once and for all hiyo ingine wabakishe bali wataenda kuongea na waja na roho kubwa atamsamehea